Ona thengia ya ruhonge rwa NHIF kugacirithia na kwandandura motungata mao kuri akenya na njira ati mundu wothe no athie thibitari yothe gwetha motungata. Mubango uria NHIF urarutire ati mundu no arihirwo thibitari maita mana o mwaka ni murugamie ni minister wa ugima wa mwiri Cleopas Mailu, akiuga andu mathie na mbere na gutumira utungata wa NHIF uria marahuthagira hau kabere nginyagia kunanirwo njung'wa ni anyiti itemi othe. Ndumiriri yake kuri nyumba cia mohoro, Mailu augite mubango ucio nduguthi na mbere akienda kumenya gitumi kia ruhonge ruu gukinyaniria itua riri ona thengi ya gukorwo mundu no arahuthira NHIF thibitari-ini yothe ikinyanirie ikiro. Kugerera ng'enda cia kiriu akenya aingi ni maronanitie kwaga kuiganira kumana na itua riu, makiuga ni riracungiriria aingi ao gucoka haria mari kabere guthinika makigeria kuriha mbeca nyingi mathibitari-ini ona thengia ya gukorwo makiriha NHIF niguo kumarugamirira marihi-ini mamwe ma thibitari maria mamahatagiriria mahinda maingi. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.